ngatho ni wothiete na mbere na gucagura tafarira ya metha ya Kagoni na ni Monica Kagoni turugamirirwo ni kambuni ya wendia wa migunda niyo AMG Realtors na tunyitanire na AMG ni tukoretwo tugikuonia bata wa kuinvest thiini wa county ya Nakuru, the county of unlimited opportunities. Guku kuri na maundu mega marathie na mbere wa mbere town ya Nakuru ni racharia the city status oroho ni kurakuo airport thiini wa town ya Nakuru na muno makiria already thirikari ni ikiraniire girimiti na bururi wa Faraja kwarara miafara area yumete Nairobi guthie nginyagia Nakuru kwoguo opportunities iria ciri thiini wa county ya Nakuru ni opportunities itangitarika no nigetha uhoro uyu uhinyirio makiria ri tukwambata unyitanire na Martin wa AMG Realtors agigutariria bata na umithio uria ukumana na farafareno ya kuma na Nairobi guthie Nakuru kwa rara mio. Martin, karibu sana, ne gatho. Ne wadehe Nakuru wa reki. Nigo ya gavuna. Asante sana. Na otoguo wauga hema uduma igimuno marahanika Nakuru. Nodo abere ni ati farafareno ya Nakuru, Nairobi, kana Nairobi Nakuru Highway, ni ratu oduo carriage. Na otoria tukiwi president ni yari kuri ya furuli wa Faraja, na arasa ina agreement na kabuni yetago Rift Valley Consortium. Kabuni idha toshinyi itanite hamwe, ilia irara miafara ya kuma rironi. Idho tiokana awe tuwa na kuma hau rironi farani aji itie guwako. Kuma hau guthi all the way ginya hadu yetago Mau Summit. Na hema udorori ya tereri, guwako kwa fara enori, guwoteithia mwananchi wa kawaida na ajira iriku kwina ma itomitha to shigutumate gwako kwa fara yoni guguteithia ginya mwananchi wa kawaida undu wa mbere guruta indo kuma Nairobi gutwara Nakuru ni gukuhutha ninge kuma Nakuru gucoka Nairobi horocio ni ukuhutha na maita maingi ni tuonaga traffic thiini wa farafareyo kuguo farafareyo yathondekwo maundu macio ma traffic meguthira kaimana undu wa gatatu ri uria ngugite maundu matatu ni atiriri ukuria wa Nakuru ni ugukorwo ukineneha muno kana wonjoria ni ugukorwo ukineneha muno kuguo thiini wa guthondekwo gwa farafareyo Nakuru ndi gukorwo uria iri thaici kana uria rari mwaka ucio urathirire iguthio igicenjagia kwoguo ucio ni undu munene urahanika Nakuru na ni wega mundu othe urayuria atiriri na niki kurahanika Nakuru thaici mau ni maria maundu maria marahanika Nakuru gwakwo kwa fareno ituike duo courage ni undu munene no guteithia muigithia wothe ugukorwo agithie mwena wa Nakuru. Monica, riu Monica ndirenda ngutware Nakuru tuthie tuone opportunities ira inge ciĩ kũu tiga gwakwo barabara rĩ nĩ kĩ kĩngĩgĩ kũu ndĩrenda tũthiĩ nawe nguonie kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũu. Karibu sana Monica. Tutiage kinya Nakuru Heritage Phase 4. Ino niyo Phase 4. Mm-hmm. Turari Phase 3, mm-hmm. Ruu nituoka Phase 4. Githidu wakiono ule ukihana. Ona kuhana golf course. Ona hemu ndo ajira atiriri client. Ati ona kuhana mudhaiga. No ya Nakuru, mudhaiga ya Nakuru. So Martin wauga guku ni Phase 4. Ni kuga Phase 3 ni turendirie ni rathira. Ni kuga Phase 3 ni rathirire na rĩu guku turi ni Nakuru Heritage Phase 4. Undu wa mbere Monica kamuhira twambĩrĩirio na kuga kũrĩa Phase 4 ĩrĩ. Ngwamba gũcokeria ngatho mwĩroreri na mũthikĩrĩria wothe wa metha ya Kagoni nĩ ũndũ wa kũinvest na ithuĩ Nakuru Heritage Phase 3 na nĩ ĩrathirire rĩu twĩ Phase 4. Na ngũcokia ngatho cia mwanya kwĩ mũndũ wothe ũgũrĩte ũrathiĩ na mbere na kũrĩhĩra Phase 3 kana Phase 2 na mũndũ warĩkirie kũrĩha. Tondũ mũndũ warĩkirie kũrĩha kĩĩranĩro gitũ kĩarĩ atĩ nĩ egũcaini maratathi ma transfer na nĩ njũĩ mũndũ wothe ũrĩkĩtie kũrĩha taito yake nĩ gwĩkwo ĩrekwo processing. Na nĩ njũĩ ngai yenda next time nĩ tũgakorwo na taito cia andũ arĩa makoretwo makĩgũra faces icio ingĩtũkorwo kuretwo nacio. Martin ndirona guku gwe kundu guthaka muno kuhana golf course. Ni kuga hihi broti ici bei yacio ni kuongerereka iringithanĩtio na ũrĩa tũrendagia Nakuru Heritage Phase 3. Thank you muno. Rĩu nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa metha ya Kagoni. The reason why tũraugire nĩ tũgũkorwo na Phase 4, Phase 3 yathira nĩ ũndũ hena mũndũ watigirwo Phase 3 na nĩ endaga kũgũra na bei ĩrĩa ndendagia Phase 3. Kwoguo gĩtũmi gĩa kũgũra Phase 4
four ni mundu wanjuririe atiriri na riu matinto ni nwathira ri face di kuona kindu mundu othe uragire kindu face 3 kana face 2 nikio tuoka guku bei ni imwe ndi kuongerereka ni undu ucio wagire kindu twi hamwe Monica kwoguo riu ritaringi tugukorwo haha ri tutigakiuge atiriri ona face 4 ni adiga tondu ndikwi ka ni gukona face 5 Hiduwe Gimatin ni watu taririo ulea mudu wa gika na broti ili atuwa uraga kuria Nakuru Heritage Phase 3. Enakuwa huku Phase 4 ni atia mudu wa gika na mugudoyu. Wabere mugudoyu weha. Todohena mudhikiriria na muirole liureyu ulea tiriri. Phase 4 enori eha. Ni toku wanani intia tukire na faraya na Ikuru. Na nejoe ni okuwa ni hau tan toigira hau pipeline. Hena bishatuwa ya shia hau mudu wa igagirira. Kuma hau pipeline uoka haha mugudaini ni tadaika ikumina igiri. Ugitwarithia gari uke nginya haha mugudaini na wakinya guko muguda of course muguda uyu ni irigeirwo wega wina fence na kwina kihingo haria na ni kuga ati entrance ni mwe ya muguda uyu undu wake ni kuga uguo wake na ni kundu kuraga kundu very green otoguo murakiona na undu wa gatatu ni ati kwe green uguo no wike maundu maingi na kuo riera githe ndurakiigwa ni riega muno ee ona nijue mwirore linie no ri atangeigwa no nijue ni arono na kirera ni riega na kundu guku no wake ni tuoka ni tuona andu makite nyumba ciao kundu guku no ukona mucie waku no toguo ndauga gwaka kundu guku no urime ungienda ungienda kurima tuboco twaku ni ukurima kana twaru kana tubebe tondu kundu guku ni kunoru toguo wake ona uri agukihana kugo maundu ni maingi muno na to ma to uguo na hena mundu ugaga atiriri kurikana na uri Martin njiguire akiuga ati barabara ya Nakuru guthie Nairobi niraramio ri na maundu ma guthondeka airport haria lanetri na Nakuru gutwika city ri no ngure kiagiki miaka 10 iguka ri ngakiendia jikiotu ngina mbeca icio kuguo to gwaka na kurima ona no ukiguria muthi 1399 rucio rungiri giko gikiuma 1.5 million na nituigwite kundu kuhanikite uguo kiage kendio 1300 muthenya umwe rucio rungi igakurwe habite maita mana na matano kuguo maundu ni maingi ungikana ki na mugundo uyu Monica Martin hena mudu urenda kugura thaici tamutumio yo ndirona haha rauga renda guikia besa ciake thaici please turirikanie njira cia kugura migunde no na hihi njira cia gutuma besa ni tairiku iyo ne haha tu ni mathengi muno mami ni undu wa guka na ithwi na otoguo wauga ni kundu kwega na ni kundu mudu othe angiririria guikara togu ni undu ariero guo rihana no kiraniro gitu ta AMG ni ati tuguthie na mbere tugiethaga kundu kwega ungihota kuigithia na kiraniro gitu no kiria kimwe Monica kiria twendagia ni gitu kugu gutiri hindu tugakoo tukiendia kindu gitari gitu guku ni gwitu ni kwa AMG kugu wina guarantee ati AMG maredia kundu kuria gwikwao na harafu ni gugikoragwo na guarantee ya 6 days wari kia kuriha mugunda waku ati taito yaku ni gukorwo ikiumite within 60 days wakiri kia kuriha na kaitana riganirwo Monica ri mugunda uyu ni undu wa hario riri na tondu ni phase 4 ri andu a mbere 10 mudu wa mbere andu a mbere 10 moka ma twandikira kuma Metha ya Kagoni ni meku enjoy a discount kugo wakorwo wi wa mbere muri andu 10 muge mu introduce muge tuoka through Metha ya Kagoni na ni mukuheo discount already ni tugite ni to approve the cash offer ni ugutinirio besha kugo ukatha ici ndukauge atiriri haya aya ndimonete kuma phase 1 room magithi phase 2 ge save number ya Martin how phase 1 geona Martin ni athi phase 3 na badirio nao au amaugage hurire Martin kana ndikamuhurire ndimuhurire kana ndikamuhurire riu nu ona twi phase 4 no toguo twauga ri tutiwe kana ni tugukona phase 5 kugu gaka niko kanya karia gaku kega muno gakuoya na mbeo na kuhura tondu rucio ri rutiu iyo kinya ria mbere ni kwamba kunyandikira
tondu tanya dikire ndingimenya kana we interested kana do interested na otoguo dauga ni njui kwina ndo ingi muno masivite namba yakwa no matiri meka atia matuika matwa itwa ria gukunyandikira kugo itwa ria mbere ri nene muno ni kunyandikira ria keri ni tugakiaria broti ri itigarite ta thaici kwina advantage tondu hena njega muno itigarite hakuhi na haria farafaraini kugo ina advantage yo no no akirora mugundo uyu wothe iria ci faraini kana gatagate otora tugukionio nginya kuria kuria mwena uri ungi mugundo uyu wothe ni uiganaine na ni muthaka wi wothe koguo mari hino ungenda ku invest na ithwe wa after kuhurira no uri hena through different methods maundu matiganite wa mbere no uri he through mpesa no uri he through sheki mundu ija wa bururi no ari he through send wave application atume through mpesa number ya kabuni no atume besha through Western Union no atume through MoneyGram no atume na fegi mweno ucio ngi wake na ni gutukinyira kugo njira ciothe cia marihi ni twitikiritie guku kwa IMG PowerPay hegetagwo Remitly jio ciothe ni twitikiritie guku kwa IMG kugo undu uria munene ni gukumiriria ati uka ndukamake ndakuhe kiugo giakwa ati woka guku kwa AMG ni ithu turendia mugunda una ni witu kwoguo wina guarantee ati uragura kuma kwi mwene kwoguo gaka niko kahinda gara gaku kega gakwigwatira kindu guku Naikuru Monica aya Martin kwoguo mundu arikia kuriha mbeca ciake ugaga title yake ekumiona within 60 days within 60 days of course hakire niko hakoroga na process hindi atwari na we na mwarimu he undu twa twaugire process ya kugura mugunda wagiuka wariha he maratathi gugutumira email yaku sales agreement nigetha ungi sign nigukuhe rithiti ya mbeca iria guturiha na in addition kana kuongerera ni ati warikia kuriha ni tugukuhe transfer documents nigetha sign uscan akoja wa bururi no tutumire nigetha tugike transfer iru maundu macio mothe no muhaka mabe mahanike nigetha tugicoke tugitware maratathi maku kwa wafishi ya mugunda nigetha makigarurwo na ukione title yaku no waona title yaku ndugatigire hau oya title yo thiumike search ringi kwa wafishi ya mugunda nigetha titheru na manama wa certain kana wikire mukonde ati uria title yandikitwo noguo kuria record cia mugunda wafishi ya mugunda irauga ithetigwo Monica hau githe ndurakiririkana ngiri magana matatu ma 99 inclusive ya marihi mothe ma transfer charges na andu acio ikumi ngugaga angikorwo ni ugukorwo ukiriha cash payment ambere ikumi ni tukumenderia na 350 reke ngiuge tondu gutiri undu wa ukihitha 350,000 andu ambere ikumi thiini wa mugunda uyu na bei iyo ya 350,000 ni inclusive ya transfer charges stamp duty title processing wakiri na maundu mothe mekiritwo hau thiini Martin mbere yo thiete he kiuria itangienda uthiu tacoketie na ni kiuria kiigie kana kundu guku kwi mai wi thitima kwi na faranjega mai na thitima ci hakuhi kwoguo no gukonet nginya haria kia giaku kiri otoguo twona tukihitukana ni ukuonio mbica-ini kwi na laini ya thitima na kwi na kundu kwi na mai muferethi wa mai kwoguo no kuruta kuma haria faraini guka nginya haha haha mugunda waku na ndigu cost besha nyingi ni igu cost besha nini muno kwoguo mai na thitima ci hakuhi guconnect kwi mundu uria urenda kwanjia ku develop kana gwaka kana kwambia kurima immediately no toguo twakiona ri guku ni kundu kuraga tondu kundu gutakiuraga ni kuonekaga kundu guku ni kuraga kwoguo ni kuga kwina riera riega kundu gwa guikarwo na watu ona ni gwaka mucii waku ni ukuhota gwika uguo immediately namba yakwa ya thimu mundu ngienda kuhurira kana mundu ukoretwo interested no ahurire kana no anyite na namba yakwa ya thimu ni yo 0716490653 rege 0716490653 ona ningi no anjandikire email ni yo martin@amgrealtors.com kana atocerere thiini wa website itu ni yo www.amgrealtors.com wanyandikira through imo kana WhatsApp anytime ni kuhota gukonnect na uria ungihota kugura mugunda uyu nigetha wigwatire kindu guku Naikuru ngai amurathime thengio AMG Realtors, we don't just deal in property, we deal in value.